yako gudu gathie muno Niguo tugeitharirie na Ikuru niguo muno. Asante sana. Sawa, asante. Oya etwo Dankani Mwangi kuma Nyaikuru ni city nie riu nyambe ngunyita ugeni ni tucoke haha na nigetha tukiaranirie na tugaga ni kwendana no ti gugitua cira atukire thiini wa miari-ini oyo tuguo ndaigua ndera mundu gwitwo Duncan na no wega nguririkanie ati ndina mawega guku ni tondu Dhahabuland Limited ni makurehire mawega maingi muno makiria mena kihitahitano makiri na kio magikungwira miaka 7 iria mukoretwo mugitirithania nao na kiretwo Sherehekea na Dhahabu. Thiini wa kihitahitano giki mena ngari 3 iria ti ciao ni ciaku inio magurire no maroiga ni kiheo megukuhe ni tondu uria ukoretwo ukire mwihokeku no ukoretwo ukigithia hamwe nao no ukuingira thiini wa kihitahitano giki na njire hana atia urabatara gukorwo ukiriha o gathiri karia ukiri nako ringi watigireire ngiri ta 50 no igwa riu no igwa ni ukwambia kururumukia hari o 10,000 ukuriha ukaheo tigiti imwe ya kuingira thiini wa draw na no ihotanire ngari muthemba hena ngari 3 hena ngari ya Probox ni tondu wa aria tukiendete maundu megie biashara ni ukuririkana mena Demio Mazda Demio na mena Toyota Fielder kwa seno Fielder gwicieno ndiu ni akuthie ni anene tia merigo okay no dikyo ile bombe huthagira okay uguo ni kuga we urathi na mbere na kuriha broti yaku muthenya wa umuthi we urathi na mbere na gukiria thiri uri ukoretwo na guotha Dhahabu automatically ni uraingira thiini wa draw ni tondu ni uraikio thiini wa draw-ini vatani kiria wariha igikorwo gia kinya 10,000 o mena miago enge ndakwire no tutwaro kuria mwena wa Diani mundu na mwendwa wake tuthie tugethambe na machumbi nduko 3 na ndirakwire ni karu giturerirwo ge gutumeria gathi gatutahike mwena ucio ni mawega ma Dhahabu o kuria mwena wa Masai Mara na kuno tuthie tukeonera nyamu uguo ni ati ni kuri mundu ukwihotanira iguthie gukorwo agitwarwo thia kone nyamu mena mundu wake mathie makiuga ithiri kwiraga Simba ndekoragwo injuru ni andu aharuite ndaga kihitahitano giki gathira tariki 30 mweri wa 11 uguo wina kanyoro kanini tu gagukorwo ugika uguo na no wingire thiini wa draw-ini no na njira ya ukorwo kiambari na project jeru yao ire mena ukore mwena wa Malindi na ire marakwenderia na thogora wa ciringi 70,000 peke yake hari broti ya 50 by 100 kuria mwena wa Malindi hakuhi na project ya Galana Kulalu na ni farfraini kana hutithia farfra ya Saragate bypass mariria ni tondu maingi nimo menao kana maingi nio menamo kuhitukira 0707 177 177 0707 177 177 acio ni Dhahabuland Limited aria makureheire mwago ucio wothe na uguo ri ya kuhetuga gehiaga na mambere wanyona ndoka haha uguo na igwa ndambia na cia Dhahabu turi na thiini wa studio na tukorwo tugicira nao na nigetha tukorwo tugikimenya uru gikihitahitano gitwari horo wakio o giki kiragithie na mbere nginya muthenya wa umuthi tumenye draw irakiambia kana draw no irathie na mbere muthenya tumenye ngari tukwambia kuhotana ritone mundu akimitwarithia yake na tukimenye tugutwaro mambathari ni tondu andu aingire tukiririria muno twagwe tutigutwara twethagira rio ire tukarira rio waini thiini wa studio sito turi na Gathai haha inyarari gwitwo Teri Maina ajira nwe uyu nwe murukamiri munene kuria ni agututariria muno mwero ria kenyitireire na tukiri na Stanley Kinyanjui na kioyo ajira ona amone hubeti ugo ni tondu wa wendia nikio ajira the sura is everything karibuni sana. Asante sana. Teri Maina no ya tukimenya Maina no mbere nene kigeithia mwiroreri na nigetha tukimenya muhana atia. Good morning. Thank you ni gukorwo hamwe na ithu mwiroreri witu wa Kameme TV muthenya wa umuthi na thank you muno ni aigithia aitu a Dhahabuland Limited o hamwe na chairman witu na director witu wa Dhahabuland na aruti othe a wira a Dhahabuland. We are happy to have you today na tuna maundu maingi muno tumuigire muthenya wa umuthi ikarai muhorerete o uo. We are here to bring a very big thing to you this morning. Karibuni sana. Yeah. Thank you. Atete duwe wawe mwete mwana uriku? Ni nyumite mwana wa Nyahururu. Nituda hakumenya ndu gicegi kiao. Nyumite Nyahururu. Nyandarua. Oh. Yes.
And Mr. Maina is my dad. Oh, Maina ni baba wanyu? Yes. Alright. But the husband is still there. Yes. Yes. Wa mera ni kiria? Yeah. Kuhinge. Niko hivi. Okay, thank you, karibu sana. Thank you. Twacokia ngatho tukorwo tugikimenya na makiria. Thank you. Na muno makiria tukimenya mwago kana mawega maya mugituhariririe. Nimegifeel. Yeah, thank you. Thank you. Thitani. Yes. Karibu sana. Asante sana Na Kihumo. nyambe kunegereria moro kije mwiroreri. Yes. Ukihũthĩra this camera 1 na tukimenye ona gicomokete mwena ũrĩkũ. Thank you Muro Kihumo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Stanley Kenyanjui na nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited. Nĩ nyumĩte kaunti ĩtagwo Kiambu. Kiambu. Gĩcagi gwĩtwo Ting'ang'a. Gĩcagi gwĩtwo Kagongo. Ũguo nĩ njũĩ andũ a kũrĩa gwitũ Ting'ang'a, sorry. Kagongo. Nĩ maranyona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na handũ-inĩ ha Dhahabu nĩkĩo tuoka. Tũmere mathikĩrĩrie, matwĩrorere na moe karamu, mandĩke namba ĩno, mambie kũhũra thimũ. Mahũre thimũ morie atĩrĩrĩ, tuona andũ a Dhahabu kũrĩa Kameme, nĩkĩ mwena kĩo. Asante sana. Thank you. Yes. Kiambu nĩ gũkũ mũrutaga mwĩruti? Kiambu tũrutaga mwĩruti. Tũrutaga mwĩruti. Yes. Ĩno ũrutagwo mwĩruti. Thank you mũno makĩria. Yes. Na nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũka tũgĩcire. Yes. Na tũkiugaga otoguo tũĩ ũguo wĩiga mũndũ no oe namba ya thimũ he maũndũ tũngĩre mũno kũhinya mothe. Yes, yes. Na tugire na kairĩtu karĩa tũkorwo nako haha atĩ kũria njĩra nĩ kũmĩmenya no ti kũrita. Koguo mũndũ agĩkorwo na kĩũria gĩothe no orie na nĩgetha akĩmenye njĩra. Tũkĩingira thĩinĩ wa mĩario ya Dhahabu na nĩgetha tũmenye ũhoro wĩgiĩ mwago ũyũ mũratwarithia na mbere, twambe tũigue mĩario ĩ haha ya maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited na nĩgetha tũcokererie thĩinĩ wa ndereti ndũgathiĩ kũraya. Dhahabu Land Limited turakurehera sherehekea na dhahabu. One kugatia wewe igithĩtie na dhahabu na njĩra ya kũgũra mũgũnda na no ũratirithia thirĩ waku kahora. Rĩu o ũrĩa ũrarĩha thirĩ noguo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra. Just imagine twĩna Toyota Fielder, twĩna Toyota Probox, twĩna Mazda Demio. Ici nĩ ciakuwe kwĩhotanĩra na njĩra o ya gũtegetura thirĩ waku ũrĩa wĩnaguo na ithuĩ Dhahabu Land, kana kũigithia mbeca ciaku harĩ mũgũnda thĩinĩ wa Dhahabu Land. Kwĩna draws cia oro mũthenya, twawĩkia ka airtime aigana merĩ atatũ ngiri. Twĩna nginya draw ya gũtwara mũndũ Masai Mara. Wanathiĩ gĩcigĩrĩra kĩnyamũ kĩa Masai Mara. Wirorere Wild Beast Migration kũgwĩkara na thũngũ arĩa maugaga this is a wild beast migration. These wild bees will be crossing all the way to the Serengeti. They're here as a phenomenon. Ale hadhiri wa kura dhahabu coke wĩigithia na ithuĩ wĩhotanĩre thĩinĩ wa sherehekea na dhahabu. Reure siapo ni wima chonjo sana. Yes, uguo nĩguo kũrĩa gwa Dhahabu maũndũ magĩikarĩte na no akĩigua thĩinĩ wa kĩhĩtano gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo. No rĩngĩ he mũndũ tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ngari Terry, nĩ tondũ mweciririe atĩa ũndũ ũyũ wa gũgũka na kũreward customer cianyu na njĩra ya kũmatuga na ngari? Dhahabu Land nĩ a land selling company na tũkoretwo twĩ wĩigithia-inĩ wa mĩgũnda kwa mĩaka 7. Na gĩtũmi kĩnene gĩa gwĩciria ũhoro wa gũkama up na idea ya kũheana ngari rĩ, tweciririe tũkĩona which is the best way kũ reach out gũcokeria aigithia aitũ ngatho nĩ gũkorwo matwaranĩte na ithuĩ karũgendo kau gothe, gũkorwo matwĩtĩkĩtie na moso gũkorwo magĩtũnyitĩrĩra biacara itũ ĩgakorwo ĩgĩthrive. And we thought nĩ makĩgũrĩte mĩgũnda but mena desire ya maũndũ maingĩ. Na tũgĩciria tũtingĩ give back just to a number of clients arĩa twĩ nao, nigetha to reach out to as many clients as possible, mena equal opportunities. Tukiona having 3 cars na icio tocio awards iria twĩ nacio, these are the grand prizes. Having 3 cars hamwe na iheo ingĩ mwaki iyo yarĩ njĩra ĩmwe ya kwĩra aigithia aitũ nĩ wega tũgĩkũngũĩra mĩaka 7 ya ũhotani, tondũ nĩma nĩtũnyitanĩrĩire wega and the journey has been quite awesome. Yeah. Thank you. Stanley. Yes. Ngĩgweteruria mbere nĩ tondũ gwĩciria Kenyanjui. Kenyanjui nĩrĩo ũrona wega. Thitanĩri Kenyanjui. Gũkũ nĩkĩ gũkũ nakuo? Gũkũ gwĩtagwo BTL, harĩa Ruiru harĩa bypass. Okay. Haha nĩho twarugũragia campaign itũ ya Sherekea. Ũngĩrora nĩ ũkuona hena ngari 3, hena Demio, hena Fielder, na hena Probox. Twandĩkĩrwo rio.
na gwiciria mwirori witu ni arona icio ni ngari njeru cia dhahabu na ni ciake ni cia mwirori uria urona tha ici tondu na mweke na mweke ucio arona atia wona waigithia na dhahabu umuthi twamurehera broti cie kuria Marindi broti turenderia mundu tondu ha mundu wothe no hote kugura kihumo broti ya ciringi 70,000 gwiciria iyo ni broti mundu wothe angihota kuriha ungihura thimu ino 0707 177 177 kana hure thimu ingi 0716 55 66 44 thimu yo thaici kuoyo uri atiriri ndona kinyanju na teri kura gwa Kameme broti umariga ya Marindi ya 70,000 ri hana ingi migora atia we Marindi town ri na we ngwiciria ni wathi Marindi Marindi ni bururi ni kaunti njega muno ni kaunti ya igi ugendi ni kaunti ya thungu mendete onawe ni handu ngenda guthie wake na uikare broti yo ni ya 50 by 100 na broti yo ri ya ciringi 70 ri ungihura thimu ugendi na 20 wigaita deposit jumeno ni tuthie titige no iri ingi nigu twakwa tugithie Marindi ko tuginya ya benjuke na mbeca acha ndoroka na ciothe urahura thimu uge atiriri ni ndi na 10,000 na ni ngwenda broti yo ya ciringi 70,000 na ni broti ya 50 by 100 na ni kuma Marindi ri ni ndagika 45 45 we Marindi broti na taito ukirikia kumigura ni taito yaku iguko ni Marindi na tuna broti ingi gwitwo tuna project ingi etagwo Zuri kune kundu nakuo ungigura eka agirima na matatu agirima na matatu ma 50 ngira kahora kundu ungirima na uikare uguo mwirori witu umuthi ukigura broti niho waigua teria tararia wina mweke wa gwika atia wa kwigwatira ngari wa kwigwatira voucher wa kwigwatira airtime na maundu manene twinamo yes tari koguo ni kuga atiriri thena no twende maybe mundu taririe makiria haha tondu twero mundu iga ngiri 20 no akorwe na chance ni abuku broti ni nginya ha ungiheo rutha tuge ndenda mugunda wa eka imwe na mbie kurima na ndire na mbeca cia ukurikia mugunda ni muhega mundu karavan ati no uri he mbeca cigana ona tugwitikirie maybe no uri marime o kirikagia kuri ha plot yako immediately wari ha deposit ya mugunda waku ri na ino twendia 300 ri which is acre na acre imwe ni equivalent ya 8 plots cia 50 by 100 so gucia ni ona githimi kia acre ure igana the moment wari ha deposit ya 50,000 one uko wina entry ithano cia sherehekea na dhahabu so no uko wina ngari yaku ya gutwara Malindi uthio karime wahota na ngari na ria keri nitugugwitikiria wambiririe gwika project o yothe iri urerigirira gwikira project ini mugunda-ini ucio waku so wari ha 50,000 uko wina tickets ithano kwa sherehekea na dhahabu uguo no wihotanire ngari kana iheo ingi no wihotanire nginya aka ingi ko wina aka igiri o hau kana no wihotanire ngari then on top of that tugugutwara Malindi through flight ongeda tukuwe na ndege tugutwara Malindi tugutige oku tugutiga oku ukirima muthenya o ucio ni challenges iri kumurona maybe kana ni kigiki mwiroreri akoragwo arakite na muno maki nyabe tari wa boruka tondu nwe urugamirie sales hindi mu mwende faga kana muthia mukahugura kuri mwiroreri witu ri tondu taru 70 maybe ni pesa nyingira ni pesa nini tondu no une na rucio ngwira ni tabakatire kindu niki urona tutukoragwo twagiite ni tukare mone guko to ke invest makiria gucokeria kihumo ngwira atiriri mwigithia kira gitumaga amini kira agaga ni information kana umenyo tondu kwaga umenyo ni wagwa maundu mothe uguo ni kwaga kumenya na kwaga kumenya haria ingithie njigithie na ngorwo mbeca ciakwa ci save dhahabu waigua twina miaka 7 ri ngwiciria mandiko maigaga dhahabu ira njagageragia na mwaki na hau hakwe riu thini twahetukire riu twira riu ni uka wigithie mbeca ugure tukuhe taito riu hakwe riu twekire atia ni twahetukire tondu miaka 7 kihumo ti guthaka twendetie mwena wa Embu tukendia na Nyuki tukendia na Ikuru tukendia Matu tukendia ha maguta no Sagana na miaka yothe ri no tukire ni Ngai uguo we mundu ranjirorera gwa dhahabu tuka gukuhe broti iria we ungihota na uke wiyarie no ugi atiriri ndina ngiri 20
na ni mweri ri ndio na ngiri ingĩ 15 kana ngiri 10 tondu woka twaranie nĩ twatuma ndugu na tũtingĩrũa hau gatagatĩ ũguo we ũranjĩrorera tondahota kwaga gũkũhinyĩria maũndũ maya mothe haha ndĩrenda woe namba ĩno ya thimũ ũhũre o thaa ici 0707 177 177 kana 0716 55 66 44 wona wahũra tondu staff itũ me hau magwetereire magũtarĩrie no mbuke uge niĩ nĩ ndenda gũgathiĩ Juma muhe gĩtĩ mũnjige gĩtĩ na tũgũkũhe gĩtĩ tondu wake wa kũrĩha deposit kĩndũ kĩnini tonginya ikorwo ngiri 70 o uge atĩrĩ ndĩna ngiri 10 no thiĩ nyone wathiĩ wona waiganĩra twanjie process ũkĩrĩkia twakũhe title ũguo ngũcokeria kĩũria gĩaku nĩ andũ nĩ kwaga magaga ũmenyo na kwaga kwĩhoka ithahabu rĩ tũrandwĩhokeku twĩkuo tũtongoretio nĩ wa chairman Mr. Chege na wa director Mr. Kamau nĩo matuonetie njĩra ya kwĩhokeka na gũ-serve client itũ wega na nĩkĩo tũramatuga na maũndũ maya mothe na njoke njuge atĩrĩrĩ Wednesday ĩno ĩroka oke rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩheana vouchers that means andũ arĩa makoretwo me nduro-inĩ voucher andũ 10 twakorwo na hotani 10 tũkĩmahe voucher mũndũ athiĩ Naivas egũrĩre kĩ shopping yake ũguo no gũcokia harĩ kĩ harĩ aigithia itũ yes atirĩrĩ tele tukigwa maybe andu uria mukoretwo mugĩtigithania nao ladies makoretwo makibehave atia mwena wigie investment kana horo wigie ku invest na indo ta migunda ndwetene andu makio arumenio mera gwate neo magekigura indo tha ici maundu makoretwo mahana atia na nirona ta kwena info njega ya mwena wa andu anja gukorwo makeigithia muno makithia tukifocus na dhahabu tondu nio twari horo wa tha ici nyambe nyanjĩrĩrie na nĩ gũkorwo ndĩ haha as a lady ĩyo nĩ kũmaanisha atĩ nĩ tũ embrace ite ũhoro wa growth na I'm really proud about aigithia aitũ aingĩ most of them are ladies na nĩ ma ladies mena mbia mena indo na on top of gũkorwo mena indo mena information na nĩ maramenya it's not about kwĩhera ha it's not about looking good it's not about kuonania everything else is okay it's about my tomorrow so nima aigithia aitũ aingĩ mũno nĩ ladies and they have protected their future very many ladies young and old orakora people as young as 18 years 19 years 20 years na this is made possible nĩ tondũ tuna very flexible plans na also tuna migunda very very affordable mugunda as low as 70,000 orakora ginya university students ni marahota kuigithia na tondu tumahete installment plan ya up to 10 months ogakora ginya mundu rereka kaundu karia kanini muno those in beauty shops those selling clothes those in very big empires nima we have embraced every kind of person everywhere and the ladies have really taken it very well na no ngene muno makiria ngiona ni mwiretu guthi na ngari ire kana ngari icio ciothe because that is the lady we want today yeah ino ni Gen Z ino ni Gen Z na no njitiganie na Michael Rigwe totally bwana Kihumo tondu gwiciria 60% or maybe 70 yara magithitie gwitu ni ladies na ni young I think below 40 below 30 hau especially arĩa me diaspora na nĩngwenda gũkwĩra yo ranyora diaspora kana ũkũigua ũhoro ũyũ arĩa maite diaspora gũthũkũma kũruta biashara kana kwandĩkwo mawĩra nĩ tondũ wako wa kwĩhoka hihi family ciao tũmatũmagĩra maps magacagũra broti makarĩha mbeca direct ũguo nawe diaspora wĩna mweke wa kũhotanĩra ngari tondũ no mũndũ watũma ugenie ndahotana tondũ ndikĩrĩ hakuhĩ rĩ tũtũmĩre either relative ũguo we diaspora wĩna mweke ũcio no kũhũra thimũ kana ũkorwo wĩna thirĩ wa taitũ ũrarĩha kana project ĩngĩ ũkoretwo ũkĩrĩhĩra bado wĩna mweke ũyũ ũta kuga mũndũ wothe ũraikia mbeca gwa dhahabu ngiri 10 ena mweke wa kwĩra entry ĩmwe ya gwĩka atĩa ya gũtonya kĩatoinĩ gĩkĩ yes tagio nayo kile ku diaspora kikiria ngari na ndo ambe tokata utwarithiria kore you can just no tukiaranithia na tukire ro ngoda mu insist oro ya ndo kwihoka andwa kore andu mena hokera ndo obera kore ajai magikinya guku bagakoraga ruhuho na inge mana caya na inge mana kama kaigani da boyfriend yako no ndana ya mbeca kariha no tutikikihota gwika atia ugitonyerera ithu twi mundu rari haniwe ki uwe ona wariha mbeca ciaku direct tuyana account citũ direct we no mbeca ũgũikia nigetha ndũgeke atĩa
ndukanoke gucaya. Maybe kuongerera on what he's saying. Aingĩ nĩ makoretwo magĩcindũrwo mbeca ciao nĩ tondũ wa kwĩhoka andũ makĩria arĩa mena nja ka nginya arĩa me gũkũ. No system ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo rĩ, a system ĩrĩa ĩra embrace mũndũ wothe nĩ quite efficient. One, nĩ twa embrace the digital era right now. Ũguo wĩ o kũrĩa guothe ũrĩ rĩ, no ũhote kũigithia tuka link nawe twĩ wabici-inĩ. Whether you're in the UK, whether you're in the US, whether o kũrĩa guothe ũrĩ nĩ ũkũhota kũigithia, because we will take you through either through social media platforms kana individual levels, not really through WhatsApp or any other platforms. Nĩ tũgũgũtũmĩra map, nĩ ũkũhota gũthura kĩrĩa ũrenda. Then on top of that, nĩ twĩkaga very very good documentation for legal purposes kana nĩgetha onayo ko we protected. So the moment we watũma mbia ciaku rĩ, tũtigũkwĩra ũtũtũmĩre mbia citũ kana ũnjĩkĩrĩre mbeca ciaku data staff. Tũgũkwĩra wĩkĩre mbeca kambuni-inĩ ya Dhahabu and you're able to see it very well. Ndĩrekĩra Dhahabu land in any of our accounts. Wacoka wekĩra mbia ciaku rĩ, twĩna system automated. The moment watũtũmĩra details ciaku rĩ, nĩ gũgũtũmĩra alert ĩgakwĩra nĩ wabukwo plot number 13 warĩha mbeca kiwango fulani na balance yaku nĩ kiwango fulani. Tũtikũrĩkĩria hau, tũkũhakikisha tũgũthondekera kĩndũ gĩtagwo offer letter ina details icio ciothe cia mũgũnda. On top of that, nĩtũkũhakikisha nĩtwagũtũmĩra kĩndũ gĩtagwo agreement letter, sale agreement letter. Ĩrerauga ni ndagũra plot number 13, ndarĩha 50,000, ndatigia 250,000, balance ngũrĩha in 3 months. On top of that, wakiri witũ nĩagũtũsainĩra, we nĩ ũgũsign na a company representative nĩagũsign. This is a very legal document ya gũbind we wĩta mũgũri na ithuĩ twĩta endia, gũtigũkorwo kwĩna double allocation, gũtigũkorwo kwĩna gũcenjerio mũgũnda, and that will make you very secure. O kũrĩa guothe ũrĩ, ici documents ciothe nĩ tũgũgũsendera scanned copy o sign. Ũguo ndĩrenda kuga atĩa, to nginya mũndũ ekũraihu atũmane, no wĩigithie o kũrĩa ũrĩ na ũhakikishe there is a seamless procedure na kũhakikisha at the end of the day documentation ĩrĩa watũnengera angĩkorwo ID ũrenda kũgũra na ID yaku, ti kuga atĩ tondũ wĩ UK no nginya ũgũre na ID ya mũndũ ũrĩa wĩ Kenya. No ũhũthĩre passport yaku na KRA, and the moment you will be back nĩ ũkagĩa title deed yaku. On top of that, no tũgũtũmĩre title o kũrĩa ũrĩ na tũhakikishe wĩigithia waku nĩ very successful, na ũrĩa ũgũbatara gwĩka no gũtũhũrĩra thimũ, ithuĩ tũgũtware through that procedure through namba ya thimũ 0707 177 177 0707 177 177 kana 0716 556644. Na staff aitũ nĩ magũtwarithia through this seamless procedure ya kũigithia, na I'm very very sure nĩ ũgũkena because we have a very strong and vibrant team. Na to kũigithia, they will take you through any other investment. Thank you. No aga mũno makĩria, reke twambe ngũririkanie kĩrĩa tũrarĩrĩria haha nĩ ũhoro wĩgiĩ Dhahabu Land Limited. Mũkoretwo mũgĩtirithania na kwa ihinda rĩa mĩaka 7 twĩna arũgamĩrĩri ao thĩinĩ wa studio citũ kinyanjuia mwena wa wendia na ũgũri, koguo nĩ tondũ wa ũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩenda gũkĩmenya makĩria nĩ mwena ũcio nĩkĩo haha ũguo, koguo na kĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo no ũnjikĩrie nĩgetha ona nĩ ndĩkĩmũrĩgũraga kĩmenyo mwenda gĩtũraga tarĩ nake nĩwe HR kũrĩa kwa Dhahabu Land Limited. Koguo nĩ twoka na ũrũgamĩrĩri wothe nĩgetha angĩkorwo na kĩũria gĩothe ũngĩkorwo ũkĩrĩ nakĩo ukorwo ũgĩgĩtũria thaa ici na nĩgetha tũkorwo tũgĩtarĩria makĩria na mwago ũrĩa Dhahabu Land Limited menaguo. No wega ngũririkanie mena kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩretwo Sherehekea na Dhahabu, na thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ mena ngari 3 iria wĩna kanya ga gũkorwo kĩhotanĩra. Mena ngari mũthemba wa Probox, mena Toyota Fielder na Mazda Demio. Koguo ici ngari nĩ ciaku kana o ngari o mũndũ nĩ agũkorwo akĩhotanĩra ũrĩa ũkĩigithĩtie na Dhahabu. Ũkũingĩra atĩa kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ? O tũrĩa ndakwĩra nĩ atĩ waigithia ciringi o 10,000 watũma, maybe no ũtũme ngiri ta 50 nĩ tondũ gathirĩ gaka ũrarĩkwo nĩ ka ngiri ta 50. Wĩna point 5 cia gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw kana wĩna chances 5 cia kwĩhotanĩra ngari ĩyo. Okorwo nĩ gathirĩ ga title wakĩrĩ nako ngiri 10 cia kĩagĩrĩko wĩna tigiti wa kũingĩra thĩinĩ wa draw. Na oho mena iheo ingĩ mwaki nĩ tondũ makĩrĩ na voucher marakĩheana, mena airtime ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra, na oho no ũkorwo ũgĩtwarwo kũrĩa Diani Beach thikũ 3 na Karuĩge, no ũkorwo ũgĩtwarwo nginya kũrĩa Masai Mara ũgakĩrorere nyamũ iria andũ maumaga kũnene mũno makĩrĩ nĩgetha moke macione. Arĩa no kũhĩtũkĩra 0707 177 177 0707 177 177
kana omere atiriri we ndukoretwo kigithia nao no ni urenda kwambiriria ta project yo mena ukore muna wa Malindi turatarĩria horo wayo 50 by 100 ciringi ngiri 70 peke yake na maundu maku moke o magikiagagirira na twakirwo gutina mihaka ona arĩa menja wa bururi no makorwo makigithia magioka guku magakorwo makimenya haria maragioka twambe tuigue andu eri atatu arĩa makoretwo makigithia na Dhahabu Land Limited. Itagwo Mbugua Njuguna kuma Githunguri kia Wairera. Umuthi ni njukire kwira taito gwi Dhahabu na ngakena muno tondu ndagia taito. Tene migunda turagaya gathirathira no riu umuthi ndina hakwa ingitira hakwa na ni ngoya ati ni nguthi na mbere ngigura na Dhahabu ngihikizaga nao tondu matina disappoint na manjirire mugunda na ngithi ngiwona na ni mahe taito na ni ndamiona kuo no ngucoka ringi nigetha ngure migunda miingi na njuke na arata kwa ingi nigetha tuthi na mbere na thabari na Dhahabu. Thengiu Dhahabu na nituguthi na mbere na inyui. Marito njito John Wachira Mwangi nyumite na Nyukie Laikipia. Muthenya umwe ndagira title deed kwa Dhahabu na ndimukenu muno ni kuigua Dhahabu no marenderea uria twamatigire kuma ria meri agutwitira title ici ingi so turia ndimukenu muno ingera kwira mbeu njithi maigithie na Dhahabu tondu Dhahabu noyo kambuni iria ihokeku Dhahabu ngenda kumera makinyire aho makinyeire na tuonio gwacira o tuthie turumireire vizuri. Kwa majina naitwa Kefas Ngugi Muigai, mkaaji wa Meru, kuzaliwa ni Nakuru lakini nyumbani ni Meru. Gweterera kuinaina and patience pays. It was a surprise. Ndahoreirwo thimu mweri-inĩ wa mugwanja kiro ni witagwo Kefas na Harrison Mwangi gira indo cianyu cietare ngiga wow thengio kwe Ngai tondu hatire maheni mariho ni ndarikana baba mutigaire atwa gutire tiri wa giciko na tiri ndubuthaga ndendo vera atiri iveja Dhahabu ikampani ya uma uturongo bureo unga kiurikire nabo wetere na maciaro kajona na ndo bauma Aso nendo mwale muigitheti hamwe na inyue na tare horo ye title take how long maybe mo co process tuge ndareke kuriha ndane na pesa kwa ciothe ona ndiri na thire then the title mukoro mo miharirie tondu iwa mundu gerwo ni ugweterera tawe na kesi ndi nayo mukaigwa mundu ati akono le ari rute title ne yakuire waso ukaigwa ningi ati ni yawathire mugunda no wendirio ringi uhuru igi mutirithagia customer ati uhuru igi kuma mugurira-ini nginya guka kuheo title. Actually currently kiria turedia thaa ici kina ready titles ta project area Bwana Stanley akoro mention eno turedia Malindi 50 by 100 ya 70,000 and also acres share 300,000 shina ready titles irathoma ritwa ria Dhahabu Land. So we expect in the next 2 weeks at most 1 month ni uko wina title deed yaku it transfer ito kuma ritwa ria Dhahabu ginya ritwa ria Terry kana ritwa ria Lilian agiko ni Lilian ukugura. But before you receive that title deed oria gugite mbere-ini nigetha ukowe legally protected ni tuhakikisha kwina good documentation gugaga uhoro wa offer letter na an agreement letter because at the end of the day dikuma wafici na title omuthi yo agikorwo dikwenda kuma ina ritwa ria Dhahabu. But for any other project ria ina ready titles we give them at least diko 90 nigetha tukorwo twa transfer and we ensure every other client receives their title. Tariu aya mako receive title haho they received in less than 21 days. Yare mwena wa Green City 7 hamwe na Menegea na Nyuki. So we ensure the turnaround time it's a very short time nigetha kuhakikisha muigithia witu ni akorwo confident na ithui na nituramenya na gukuja maundu ni makoretwo make happen me different so we want to stand out as a different company and that is why they call us the reliable investment partner because we have proven reliability to our clients. Yes. Tiri kinajui. Yes sir. Kitete no ikirathi atia mundu arana ngari ni ndambia gutwarithia ri tugu burori aroria tondu ni ndingire thini wa ndura ni ndihangite na ngirisha kwa data ndina makumi maingi njikitie gwa Dhahabu koguo ndina maduro maingi ri ndiramenya ri kiria ndehotanira nduro cirambiriria itanacokia kiro giaku kihumo ri wambere jambe njokerie mugithe witu ngatho
twari goko kiumia kitukite Thursday to your sister company Kameme FM na andu ingi makihora thimu makigithia broti na tukimatwara mwena wa Matu twina broti cia cikarite gura mwena wa Matu uguo we uranjirorera we wahurire thimu we wokire Juma na we wetire kuheo muthenya wa guthii a site ngatho nyingi tondu tiganiwe ona miaka mwa cigikinyite uguo we mwigithia wito mukera ngatho citu ni undu wa guturumira na gutufuata ino ni Matu ru maya yes guko ni Matu Matu ri Matu tuna project ya twitaga Prince 3 du mutaka ku invest besi ciothe nginya kuiriga ongerora fara yore thondeketwo wekero maramu na kwina matawa kwina gate kwina mai tukendia phase 1 wikaihura phase 2 wikaihura phase 3 twina phase 4 na rucini rugwira gutikarite broti ithatu uguo we mundu yeah to be honest broti ithatu ni citikarite Matu uguo ungienda kugithia Matu ni werea no ni kundu guthaka uguo ungienda kugithia Matu no thimu kuhura ugenie ni ngwenda kuona broti ya Matu itikarite na menya fara ino ni ya Garissa highway from Thika na tuthia na dakika 40 wi Thika uthiaga na less than 40 minutes na project itu barabara-ini ya rami ngirona mugunda hari uri tu mwendegia tia twendia ciringi 400 ukiriha cash no ukiriha na mieri 3 uri twakurihia 450 450 kundu already andu maraka kundu kwina andu maraikara kundu kwina mayo ni rona uguo ti kundu wathie gweterera uguo ngienda broti ya Matu no namba kuhura 0707 177 177 kana 0716 55 66 44 haro meko jandira heana namba haraka ugura kende miare kahora 0716 55 66 44 kana 0707 17 177 177 urathi mucio wene ni gwenda wa mwena wa Matu riu ri ukujuritie kiuria ya campaign yuruye mitartara turuna ndo turera maigithie nginya kure mwena wa Matu ri ino ni turamerira no nginya ni makuingira thiini wa kihitahitano na mundu no wegire na ngari ya gwikuaga ndetu irathi na mbere atia maundu maya ri wona wagura ri mugunda ni waku title ni yaku not on top of that hena mweke ungi wa kwihotanira ngari uguo no inuke na ngari uinuke na title uinuke na mugunda na Ngai no akurathime ige atiriri we December no githii Christmas ri ugathi wikuite na ngari yaku na family toko kwanyu gutiri watonya ngari no ni mweke thahabu irakurehera ya kwihotanira ki ngari na ni undu munene muno itana kari gaku wikuite na tigo uguo twawikirira maguta muhotani witu ngari tumihurie maguta full tank insurance nayo na tukumagalia nginya kwanyu tukwe security na bodyguard tutine weka atia ni wakinya kwanyu miaka tu yothe ndungimera kundu kungi na ni utugi munene wa thahabu ati miaka ino mugwanja tukinyitithio ni Ngai ri niki tungika mwigithio witu no tumuheire mweke wa kugia mugunda na mweke wa kwira kamutoka na mweke wa kuthii haria Masai Mara uthie Diani ona vouchers uguo mieke ino yothe ri uraheo ni thahabu ukigura mugunda kana ukiriha title mbea ciothe waigithia thahabu irakuhe mweke ucio yes atirete mukreto mwekuo for 7 years yes 7 years niki maybe kimuhega hinya wa guthie na mbere kindu kiria igiwa gistandaga out makiria first ni kuona uria muigithia akenaga muthenya uria receive title yake it is a very emotional season gwiciria niwona from our previous clips uria clients makenete magikungwira ni kwamba ku receive titles ciao kindu gia kere ni gukorwo ni tukoretwo twina CSR and hari wigithia witu ri tutika o kuigithia peke yake ni hari andu aria tukoretwo tugiteithiriria for example ta last week our director Mr. Peter Kamau ne celebrataga his birthday and in the spirit ya gushokia to the society ri the same investment iria tureka hari kuigithia hari clients ri he gave back to the street children so kindu kiria gitukipaga going ni kuona first ni tura house as many people as possible ni turateithia as many people as possible na makiria moguo ni andu ria marakungwira gikeno kuona whatever they desired has come to pass and maybe just to track back hanini we have
sold to over 10,000 clients. And mission itu ni house millions of people. And what we usually do, kana kira twekaga makiria, ni ko make sure twina very affordable projects. Rege muthikiriria ni mwiroreri witu ni akurigwo niki kiratuma plot icio cikoshishia 70,000. 70,000 twikite ogwo ti tondu value ya hau ni 70,000. Ni tondu niturarigwo ni atia tungira customer uyu witu ni wega. The current value ya kuria tradia Malindi 50 by 100 plots, the current market value is at 150,000 to 200,000 depending on the location of the plot. No tha ici tukira muigithia witu aigithiere, we are selling to them at 70,000. Ogwo ni gukwira atia this is an already discounted price. Ni price tukuhete an offer already. Turakuhe offer niki ni mani turakwira ni wega, no ningi ni turenda o mundu akoro ena handu tuga Kenya ni itu. No ni nguria mwiroreri witu wewe na Kenya ha. Ungida uko wina handu ri igithia mwena uria wa Malindi. Quite prime plots, 50 by 100 plots, na kindu kiria twekaga tugi wigithia-ini witu ri tuhakikishaga we have done something itagwo value addition. Ria mbere tutiamba kuigithia kundu ogwothe. Ni twamba tuweka speculation na tukalan from relevant information because we are very well informed, because we are very well placed also. Tukamenya niko kwena potential ya gukura. Malindi is a place that is growing very fast. Netugete o time and again. Kindu kiria gitumaga andu mende kuigithia, mende guthie muno mwena wa Dubai ri. Ni mendete Dubai ntondu wa the tallest building etagwo Burj Khalifa. Na ni koretwo air tourism attraction area. Ucio ni undu umwe ukoretwo we on the plan ya Malindi, the tallest building in Africa. It is already proposed in Malindi as we speak right now. You can search through Google and that information is very well confirmed. On top of that, twifarafara-ine ino ya Salagate era connect Malindi to Voi through Savo. A very good road, a bypass, to Salagate bypass. On top of that, twihakuhena aigithia, an international solar company to Global X Solar, a very vibrant company. Makiria mako ko mwena wa Malindi kwena shukuru etagwo Weru Teachers Training College degi ko ikodo andu mataraikara. Makiria mogwo twe hakwena center etagwo Baulala Center na social amenities igishikuhereirie. Woka mugunda-ini twakorwo farafara ntukurimire wega, tukawikirira bacon tigukwira uguthie makinya 17 by 34. Okuona bacon cigitwo wega. Na ugenda ukana survey yaku it's still allowed. Ugenda ukana tape measure yako, any other thing that you'll use to measure, it is still allowed. Kuhakikisha tuma weigithie-ini ogutuma okene. Nigetha at the end of the day okiuma wabici itona title kana okiuma event-ini itona title. You are very proud at ndaigithia handu haria ndiramenya hena a very good return. Na hau wagura 70,000 umuthi ndakwa value ni 150,000 in the spirit of celebrating 7 years. That is limited hari hida-inini. At the end of the day, I will say I'm a landowner who owns land of over 200,000 and maybe do weka rege oguka kuigithia na ume na ngari yaku. Won't you be proud? Won't you like it? Definitely. Atiriri Kenyanjui. Niguaga andu moiga migunda ni yani. No nyenda kugura no riu nukaigwa mundu kai riu Malindi nini ngathi kuri ngathi mundu akoiga atiri riu ni no nye yuki romire mundu twaga information tugukugite he mundu wina mbeca hano ni arauga Malindi ona kundu itari ndakinya mundu ucio ngimwira ati riu ri itana mwira uria ngeka ri hena mundu ajoria atiriri dhahabu mukoragwo ku tukoro iwe kaunti ya Kiambu na ngwicio ha ungiuma tauni guthirwo ndagika 10 uingire ru tauni uingire ru tauni ri twi harere ni retagwo ukiuma ru tauni nigetha uthie super highway nyumba itagwo Dhahabu Greek Towers ungingera ngorofa ya kana ri na ndukuria mundu ukora ofici nyingi mahu cia dhahabu na ungithie mwena wa Thika tika tukona ofici haria Edika Plaza Kenyatta Avenue opposite Safaricom shop na hau hetagwo hau hena Jordan College ngigira first floor ukora office ya Thika ukore muri twita Rahabu agutungatira wega muno gucokerie kiuria Dikanonete Express ino irathondekirwo haha ni our former president Kenyatta ati ungera guthie airport tende ndo matura jamu-ini thaisi ungera guthie airport it can take you less than ndagika 3
we airport express ino haha ri nä rakwo kuma Nairobi nginya guthii Mombasa icio nä igwete this current government gi propose ati uona andu magithii Mombasa makarara bara na jam ndikana wanarara koigwa andu marara bara terori imwe githuka ni mwarara jamu-ini riu takuwa we haha Nairobi ukienda guthii mwena wa Malindi barabara ya thondekwo ni ndagika less than an hour we Malindi kana we Mombasa uguo ri no uriete Malindi kuu guothe no tondu wa maundu maria maroka ma uthii wa na mbere na waki wa barabara ri iri gutika ndagika nini muno guthii mwena wa Malindi ucoke menya atiriri migunda ti hindi yambio kwendio na umenye ona kuria tuikara miena ino ya Juja na Ruiru kwahanaga uguo andu nimeragirwo ni njuragia muthenya wakwa atiriri ku kwendagio Ruiru na Juja ri kwagire mundu gukwira kana ungiamurire ni kurendio tuona kuhana ithaga kuhana ki riu muthi mwena wa Ruiru na bypass ona ndio gucire he mundu weciragia no kuge bypass ni northern ino ithiete kuma Rwaka guti mundu weciragia uguo no muthi mwena ya Karura Rwaka Kaha West ni gwacenjiri tondu wa barabara Neo Express niwe rako kuma Nairobi uthie mwena wa Malindi na ungiwa thirikari ya gwe tondu undu ucio no uriuka uguo riuma ha ndagika cigana ona wakinya Malindi uguo gutire kundu kunene na tiri ndubuthaga Thank you makiria da tugathira mbira ukuririkanirio gukorwo kigithia kure gwa Dhahabu Land Limited na uria ugikorwo ukigira broti ugie title yaku na ucoke roho ukorwo ukigira kindu iguru ria mugunda ikindu gia kwirwo ndi wega na otogu kwirite Dhahabu Land Limited mena kihitahitano kiretwo Sherehekea na Dhahabu na kihitahitano giki maratwarithia na mbere ni makuigeire kana ni methete ngari ithatu nigetha gutigirira ati we waigithia nao wae ukorwo kihotanira o gatwe kana mwe yao mena ngari muthemba wa Probox mena Toyota Fielder na Mazda Demio na iria cie thiini wa kihitahitano-ini giki ati mbeca iria kuriha na Dhahabu Land Limited okorwo ni ngiri takuria Malindi ngiri 70 icio ni point mugwanja uraigira thiini wa draw-ini no ihotanire ngari imwe ya ici ndakorwo gikumenyithia uhoro wayo no utwaro kuria Mambatha kuria Diani kugwira utie ona kobo ndakana kebura na kerito abana no uthi wone ule ukorwo kuhana nduko ithatu no gutwarwo na karugi kana uthie kuria mwena wa Masai Mara na nigetha uthie ukone unene wa mwathani gikaro kimwe ndakwirire ni kirinda gathire gothe mina ko gwa Dhahabu Land Limited onawe no korwa ina gathire ga tene bata wari hagiri 10 nawe kaigire thini wa draw-ini na no korwo ukihotanira kimwe gia ici turari horo wakio ni ndu horo makiria mariria kwitukira 0707 177 177 0707 177 177 na mena project nyingi muno makiria thaici ndakorwo horo igie kuria Malindi no aigwa mena project nyingi muno makiria magikureheire na ni twirwo ati matithiaga handu oku tondu no kuoneka mugunda niguo ndaigwa watwira te ni mwambaga gukorwo mugika uthuthuria wa haria uria mwena ucio uhana Very true. ni gutigirira mbeca cia mundu itinoka kura o ati broti o murendia in like 5 years kuma thaici broti no ikorwo maita America na matatu kana makiria ado no ni advice ati no jike investment ni tondu wa mwana wakwa ngathie nyite broti teo jigwe ke mwana gyakwa ni gyathoma. Very true. Actually, back to project turedagia matu in the year 2021-2022 na project eo ehutitie barabara ino ya Thika Garissa kundu gwitagwo Matu. Project eo twamiendirie 200,000 na immediately after kumanegera title it skyrocketed to around 500-600,000. Right now tukiaria ri opposite project itore hena way bridge ithondeketwo o kou Matu. Right now project eo eredio 1.2 million from the 2021 and beginning of 2022. What percentage is that? From 200,000 it has skyrocketed over 600% in 2 to 3 years, from 200,000 to 1.2 million. Project twega kwedia Malindi 50 by 100 plots twashedagia 30,000 shillings. Actually most of the investors no would try matrayaga and they would say todo turama twara by flight re
wacha tu nibebwe na ndege ona kono shikuria shikete wa ndege thaici plots icio cirauma 300,000 Kenyan shillings. Ati maroni na iko ndagurie twiri tutatu. Riu thaici ni ku regret mana regret. Mahuwa na ari korwo ni doi I would have purchased even 10 plots. So what am I saying? No uge ukugurira mwana waku. The temptation to even use that piece of land tomorrow because it's not going to take 10 years. In the next 1-2 years where we are mwena wananyuki twamendeirie 100,000 130,000 the same project right now from the year 2022-2023 right now irauma 350,000 to 400,000 uguo ni kuga atia all our projects are appreciating in value no uguo niguo land ikaga land never loses in value every time niko appreciate in value handu wa kuoya mbeca icio ciaku ucikie account-ini ri handu wa kuoya mbeca icio ciaku uthira hana cio ri iyo ko waciumbika tiri-ini na next year kana the end of this year uigue mugunda ucio uragurite 30 kana mugunda ucio uragurite 70 ni wa 200 no makurakaria kweli tari guku ni Nanyuki guku ni mwena wa Nanyuki guku ni mwena wa Nanyuki mugunda wothe ni wanyu mugunda wothe ni witu na ige mingi actually this is the 11th project mwena wa Nanyuki na Nanyuki ni kundu kwega muno kundu kurakura one thing about Nanyuki ni a tourism attraction area na ti just international tourists even local tourists aigeito ni mauma guku mena ya Nairobi guthi kurira raha Nanyuki na hakuhi na mugunda itu ni All Pajeta Conservancy agikonderwo one of the big 5 you don't need to go very far and wide no uthie o guku wonere kundu gwitagwo All Pajeta Conservancy Nanyuki bado ni gukuhe after farafara ino ya Keno Marua ya thondeko dual carriage ri traveling to Nanyuki has been quite easy ni kundu ungithie na at most 2 and on the same Nanyuki no uthie through flight no uthie through reri na Nanyuki ni kundu kwega muno kwa urimi andu ingi ni marutaga itunguru miena ya Nanyuki nyanya ni cima miena ya Nanyuki na ni tondu wa mikawa minene tondu wa tourism ri ni kundu ungiruta biashara na thrive na njira imwe iguru muno na guku Nanyuki trade at only 199,000 Kenyan shillings na makiria ya 199,000 Kenyan shillings wina mweke wa kwihotanira ki ngari kana mugunda ungi o kou kana kundu kungi kana ningi wona big 5 kou tugutware mara ningi kana tugutware mayo getha mbere ni gukwira thank you for investing with us be happy as we celebrate kabisa yes thank you ndona twirikirie kinyanjui na tukinikire gwenda walirie mundu wi hau ena thendi ciake cigano na mondo na ni araigua nino ni kwenda ngeri ni kwenda kana jeteterere tondu tuona mundu ha witagwo kijana mwalimu turauga twatara miaka kuma 2012 tuga no ru muthenya ungi twacoka tuona tuga no ru muthenya ungi ri 27 ri tuona hena miaka 10 kuma haturuga muthenya ungi miaka ithiite guthii hena mundu we wikarite ogwe na tubeca twake na ararigo ni go invest ni go mundu ucio ngimwira atia tukirikiria tukirikiria ri rugire kamwira ri na itana mwira ri amuru ajuria atiriri muthia kuona migunda eno ri tungenda guthie matu kana Nanyuki tuthia Juma kana ungihora thimu uge ni ndingioneka Juma no nyonyeke muthenya fulani no tugie na arrangement urugika atia ugithie kuona uwe uranyona tha ici hura thimu uge atiriri ni no nyoneke Juma ni ngenda guthie kuona ki ni ngenda guthie side visit njoke njire mundu ucio na tubeca twake na gutire no ukorwo wina mbeca nyingi no ringi ni origo uri ungika tuka advise mundu wa ku invest na tugakorwo ni hahega na niki gutuma uthie haha koguo no njuke tuume na project nyingi kundu na kundu njuke ndimuhe mbeca ciakwa ni ici ni gukwaya gwa kuigithia uke uge atiriri ni ndenda handu guthie gwaka njakite o rimwe tukwira abotige na haha thie haha njigwe na handu ingirima na njikare gukwira tiga guthie haha ukathie haha na wathie ukorwo niguo handu ngurima handu tau project yo ya Zuri ukurima handu hena mai hena roi na uikare ono gaka muici wa guthie aku over the weekend na family kaiga wina muici wa holiday to nginya uthie ukare hemeka wa kuria Malindi uguthie uikara na family yaku muone kire murimite mwikerere mucoke mwikete mucokerie Nairobi uguo utire becio wina cio ukauge atiriri kinyanjui ni ndina 30 na ni ndirenda guthie Nanyuki tukunjega thabari kau nawe no rikie na warikie uiga atiri na ni Malindi urete kangeka atia ingihota kurikia tondu mbeca wina cio moro kana cio bengire no cie guteithia muno no waciumbika gwitu
ni ukuona umithio ni ukuona taito na ni ukuona maciaro ma hau wathire uguo uyo ranyona hura thimu 0707 177 177 kana hure thimu ingi 0716 55 66 44 aria mekuria Ruiru na mekuria Thika magwetereire uguo mubangane nao thank you nitwarikia we tari ukugatia ni ngumera kuigithia ni njira imwe nene ya ku add value to yourself and also to your generation na no gwire waigithia na ithwe you will never lose it and maybe just to mention briefly bere atureketie kwina acres mwena wa Malindi she along Salagate bypass hakuhina government project ino ya Galana Kulalu and this acres trashed at 300,000 kana that is wagura in cash oko kwenda kuriha kahora we will give you up to 6 to 10 months that will pay 350,000 na ni hamwe na title na shina ready title na right now the government is so much on food security odo wako weika and it is something we have tested and tried to in a parallel project to run co and I can tell you for free ni wiganite kuri mamuda mwaka umwe imira itatu cia bebe na cikugurire mugunda o ucio at only 350,000 so gwenda kumwira inywe beu jethe na aria akuru it is never too late ukawigithia hamwe na ithwe on top of that kwenda gucokeria aigithia aitu ngatho muno ntondu wa gutwitikia na makiria ma gutwitikia you have changed lives the moment tuguthie out tugeka CSR tugakira mundu mucie the moment tuguthie tukahota ku feed street children na the moment tukuhota just to give back to the society tukamahe kindu atanofa we give this proudly tukiuga nenyu mutuhotithitie gukinya ha tukinyithitie of course with the help of God so we really want to appreciate you and we really would like to welcome you ukawigithia hamwe na ithwe ne aigithia very reliable na we have proven and tested and I know you are happy to invest with us thank you very much asante sana kinyaji twarikia riu ri jithike tureke mwe heanire bisha kwa cia macakaya tutigitwo ni my aunt sister ya my dad to magirite gathoni wanganga handagurite tukamurukia muthenya wa Friday ugo family ya tata my cousins Karo na Bugwa na Sami poleni sana yes thank you no to thina bila ukiaraniria na no igwa ithwe ni ithwe twerwa ari akuru leo jithe na ari akuru riu ni ithwe turerwa akuru riu ni ithwe ani majenzi no acio nio mena mweke tondu mena mbeca marahingicana nacio na macirehe gwitu matikerira thank you ni wega muno makiria tukwaragia ciĩgie Dhahabu Land Limited na ni wega wikinyie kuo ni wega kama wa Dhahabu atwiraga mugunda ti mugate thie tondu ni maratwara andu site thie tondu maratwara andu kuria Babatha we thie ona ukione Mombasa kuhana atia kayo gatura meri apana umagara na nigetha gwiraga kumagara ni kuononene na ni ati thie wone thie kuria Malindi thie kuria Matu thie kuria Nanyuki thie weyonere kayo guthie rimwe gutura uthiaga wathie ku weiganira ndu manengerekerio kumane mutirithanie na kabandae ugakinya koguo na ikorwo ni mangotere manini wina mo mutwarane kahora na basi thimu ni makuha nie ndi kwanirira muno ndi kwaria muno nigetha na Kenoni oerere mwaru aguterebe no mbere ya gutigite moko-ini ma nonsense ni wega tukuru tukiigua amwaria tondu kundu kuria kuratoga ni kukuhoyagwo mwaki aria maigithitie nao ri gutiga nao igua ria marakiuga nigetha na Kenoni akorwo akioerera mwaro Ngai njega Marita jitagwo Elizabeth Murugi wa Ndirango na ningenete muno ni undu wa Dhahabu gukorwo marihokeku makahe taito ira ndwite jetereire ho ndirakena muno muthenya wa umuthi tondu na ngera Ngai ni wega tondu ni akinyaniria mahinda no nyende kuhoya a Kenya othe haria mari kinya aria me diaspora tondu twanaigua kinya mohoro-ini magitunywo migunda magitunywo mbia cia migunda magatumana maguriro migunda makaga kugurirwo Ngai ni agikite wega agaturehera Dhahabu andu ehokeku andu metigirite Ngai andu marutaga wira andu mendete andu aria angi tugakena muno tondu ni ehokeku na ni mareka uria kwagiriire Eunice Wangui na muthenya wa umuthi ndina gikeno kinene ni undu ne ndarikia kwinyitira taito ciakwa igiri na Ngai ni mwega tondu tiga ni Ngai ndigwiciria ningihotete kugura ploti icio uria ndingira wa mama wensangu ni mathie na mbere na kugeria kugura ploti kuringana na uwezo wao ni tondu ni henda ndambageria kugura ploti icio nilikuwa ninalipa 10 nalipa 5 nalipa nini mpaka ninafikisha hiyo 70 nataka kushukuru Dhahabu
kwa sababu mimi nimekuwa investor na nimefurahia uaminifu wao. Kameme TV. Aya, amna Go TV Stream? It's free. Go TV Stream iko mkononi na ni free. Download Go TV Stream app for free. Enjoy live TV na shows kamia 8. Download and watch later anytime, anywhere. Go TV Stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers. Go TV.